Ĩ hihi nĩ ũĩ kũrĩa kĩganda kĩnene kĩa iria gĩkoragwo? Kĩganda gĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia na gĩtagwo Almarai. Thĩinĩ wakĩo nĩ tũrakora Akenya maigana ũna mararuta wĩra kuo na nĩ tũraranĩria na ũmwe wao wĩtagwo Eric Ndirangu. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgereka rũraya na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora, reke tũigue rũgano rwake. Aumire bũrũri-inĩ wa Kenya agĩũka gũkũ Saudi Arabia arĩ ta mwandĩkwo wa kambuni ĩrĩa nene mũno harĩ ũthondeki na wendia wa iria hamwe na indo ingĩ nyingĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gulf. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Na marĩtwa njĩtagwo Eric Ndirango wa Mũnyĩrĩ na gwitũ nĩ Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Maragĩma na ndaciarĩirwo Nairobi, thomeire Eldoret Hill School na nokuo ndarĩkĩirie cukuru. Ndokire gũkũ mwaka wa 2007 mwambĩrĩrio-inĩ na ndokire ndĩ ta salesman na ngĩruta wĩra wa salesman mĩaka 3, ngĩpromotwo ngĩtuĩka supervisor, ngĩruta wĩra wa supervisor mĩaka ta 6 ũguo, ngĩcoka rĩu ngĩpromotwo ngĩtuĩka area sales manager, wĩra ũrĩa ndĩraruta nginya ũmũthĩ. Kambuni ĩno ya Almarai ĩkoragwo na indo nyingĩ cia kwendia ta ũrĩa tũratarĩrio. Kambuni ĩno ĩkoragwo na, it's a dairy company na nĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Tũndiraga na dairy products, nĩ marĩ iria, nĩ kũrĩ mwena wa bakery, mĩgate, na nĩ kũrĩ nginya ngũkũ. So it is a diversified company na me indo nyingĩ, no rĩu ithuĩ specifically tũndiraga na iria na mĩgate. Ndirango nĩ aratwĩra marĩa mambaga kũritũhĩra mũndũ rĩrĩa akinya gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Saudi Arabia. Ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩambaga kũnyita mũndũ nĩ shock ya culture, ũgakora maũndũ mũtamenyerete gwĩka. So nginya climate, weather ya gũkũ, hakinya handũ ũkona kwĩna ũrugarĩ mũno, ti ta kũrĩa gwitũ, kwagĩa heho ningĩ gũkagĩa heho biũ. Those are some of the challenges. Irio cia gũkũ, tũmenyerete gĩtheri, tũgĩũka tũgakora rĩu gũkũ kwĩna irio ingĩ. Ningĩ nĩ atarĩirie ũrĩa thirikari ya gũkũ ĩkoretwo ĩgĩka nĩguo gũteithia mũingĩ na mawĩra, ũndũ ũrĩa augĩte korwo thirikari ya Kenya no ĩke, Akenya no mateithĩkĩre marĩ mũciĩ handũ ha bũrũri-inĩ wa kwene. Kĩndũ kĩrĩa bũrũri ũyũ wĩkĩte nĩ masapotaga andũ ao na priority ĩthiaga kũrĩ andũ ao, mawĩra mothe, job creation ciothe priority ĩthiaga kũrĩ ene gũkũ, na noguo kũbatiĩ tondũ ithuĩ tũkĩte tũrĩ ta expatriates kũmateithia wĩra, no bũrũri nĩ wao na nĩkĩo priority yao ĩrathiĩ kũrĩ ene gũkũ. Ta rĩu gũkũ mawĩra marĩa makoragwo gũkũ rĩ, ti kuga atĩ ti mawĩra matarĩ Kenya, mawĩra mekuo, no ũrĩa gũkũ mekaga nĩ ma-expandaga, yani okorwo nĩ industry fulani makamĩhe focus, na gwakorwo kwĩna focus na thirikari ya gũkũ no ĩga support project icio, na even private companies igasupportwo nĩ thirikari in terms of subsidy. So ona ko thirikari itũ no adapt that kind of a thing na ma create job opportunities rĩ, no gũke wega. Ndirango nĩ aratara arĩa mangĩkorwo marĩ na matanya ma gwetha mawĩra ma kambuni bũrũri-inĩ ũyũ wa Saudi Arabia. Niĩ no njarĩrie mwena wa kambuni tondũ ithuĩ tũgĩũkĩte through company. Kambuni nĩ irĩ set kĩrĩa procedures, nĩ kũrĩ mathaa ma wĩra, mathaa marĩa ũbatiĩ kũingĩra na mathaa marĩa ũbatiĩ kumĩra. So tũkaga gũkũ tũkaheo rĩu rules cia gũkũ na mũkerwo mũrĩkaga, ũrĩingĩraga wĩra thaa fulani na ũkaumĩra thaa fulani. And that makes it a bit easier. Rĩu ndũngĩringanisha na arĩa makĩruta wĩra wa mũciĩ tondũ acio makĩrĩ na different structure. Tokorwo wĩciragia atĩ no mawĩra ma nyũmba tu Akenya mathiaga kũruta thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia, no nĩ wakĩona atĩ kwĩ mawĩra mangĩ maingĩ makoragwo makĩrutwo bũrũri-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mora, nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye bye.